Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo gĩthurano gĩa gũcagũra mũthikabu mwerũ wa kanitha wa AIPCA gĩtabanĩirio gĩkĩhĩtahĩtanĩrwo nĩ athikabu atatũ: Frederick Wang'ombe ũrĩa ũkoretwo wĩikarĩire gĩturwa kĩu kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, Samson Muthuri na David Njuguna. No thutha wa mũthikabu Njuguna kwĩyeheria ndagĩka-inĩ ya mũico, kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrarĩ kĩa mbarathi igĩrĩ, kũrĩa mũthikabu Muthuri araiyũkirio hotani na kura 206 akĩrũmĩrĩrwo nĩ Wang'ombe na kura 96. Mimi ndio nilichaguliwa siku ya leo kuwa the presiding archbishop wa kanisa letu la AIPCA. Presiding archbishop ni mmoja wa viongozi wa Supreme Board, tuliunganisha kanisa letu tena. Na washukuru wote wawili, hasa huyu anaelekea retire. He has been very instrumental kwa hiyo maneno ya kurundisha watu wote wa kanisa letu pamoja. Na niĩ nyuma ũmwe candidate na Bishop Muthuri kwenda kwĩra kanitha wa AIPCA Muthuri augaga asiyekubali kushindwa si mshindani, na ũngĩaga gwĩtĩkĩra ndũngĩthiĩ na mbere. Niĩ mũndũ wa mbere ku advocate unity ya kanitha ũyũ, na kwoguo our unity is more than any position. Rĩu Wang'ombe egũkorwo mũthikabu mũnene guothe bũrũri-inĩ kanitha-inĩ wa AIPCA, na Njuguna na Wang'ombe marĩrutaga wĩra meta thikabu rungu rwake. Jukumu yale yatapewa hao askofu wengine wawili. Constitutionally kuna Directorate of Education and Training, and it is a requirement that it should be headed by one of those archbishops that's with me. The other one is the Directorate of Evangelism and the Missions, that will be headed by the other archbishop. Nĩgũcokeria rĩu archbishop twagĩthura ariwe mũnene wao, tondũ niĩ ndigũkorwo ndĩho. Nĩ ũndũ onake nĩ apurĩte party nene mũno ya gwĩtĩkĩra na gũkua andũ ake othe moke thĩinĩ wa unity, mũbango wa unity. Ona Wang'ombe nĩ akoretwo ena thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa rĩngĩ magĩkoragwo nao. Nĩ amahotaga na agatindĩka ngari ĩno ya unity. Ithurano ici ciũkĩte thutha wa ngucanio cia ũtongoria iria ikoretwo kanitha-inĩ wa AIPCA kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 5, kũrĩa wathani-inĩ wa President wa kana Uhuru Kenyatta merirwo o mũndũ atongorie mwaka ũmwe othe marĩ atatũ, na thutha wa mĩaka 3 matabanie gĩthurano gĩkĩ. Na kwoguo ta Bishop Wang'ombe ũrĩa ũkoretwo ndu-inĩ nene mũno ya gwĩciria ũrĩa kanitha ũyũ ũngĩnyitana, gwenda kwĩra arũmĩrĩri aitũ othe AIPCA tunyitĩrĩre archbishop ucio wathurwo. Ukiangalia unaona hata serikali ikiona kama tunagawanyika inaingilia, inatusaidia. Si jambo la kawaida, usifikirie ni kanisa lolote lile likiwa na mgawanyiko ati president anaingilia hapo anasema saidia hawa kuunganisha kanisa. Viongozi wetu wa dini mbalimbali na serikali wanastahili kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kupeleka hii nchi kwa next level. Na ndio sababu nimejipata hapa kushirikiana na viongozi wa hili kanisa ili tuweze kurudisha hili kanisa mahali waumini wake wangelipenda liwe, kwa sababu sio kanisa ambalo lilianzishwa jana. Rĩu maitho mothe marorete kana ũtongoria mwerũ kanitha-inĩ ũyũ nĩ ũkũrehe kĩhonia kĩa ngucanio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mahinda kwa mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.